Mũthenya wa ũmũthĩ ngerwo kwĩna mwĩhoko nĩ ũrĩmi-inĩ wa pareto. Ngaumagara ngathiũrũrũka ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ngathiĩ ngatuĩkania ngakĩra Endarasha ndĩ Charity rĩu. Na gĩcagi gũkũ rĩ, andũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩma mũmera ũyũ. Wanamahe mbeca ũgakinya handũ ũkagwa no nĩ macokete marauga kwĩna thendi. Niĩ njĩta Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tabarĩra ĩti yaku ya ũrĩmi mũkinyanĩru, ũrĩmi wa mbeca nĩ kayũ ka mũrĩmi. Ndĩ haha na mũthuri wanarĩma na nĩ acokete kuo o kũrĩma rĩngĩ. Arera arĩmi gũkũ nĩkuo mbeca irĩ. Bwana Ng'ang'a, Eh, jambo. Mzuri mzuri. Ici ciaku cia wĩra mwega. Eh, niko ya Wauga rĩu mahũa tũcokie mahũa mũgũnda na tũcokie thendi mũhuko. Eh, cicoka mũhuko. Tambe ũgeithie mwĩroreri witũ ũmwĩre ti itherũ ma ma rĩ tũkũrĩma pareto o rĩngĩ. Ta mũgeithie. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV na karibu harĩ gũkũ gwitũ Charity. Gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo kana niĩ nĩkuo njiarĩirwo na ngĩaria ũhoro wa mũmera ũyũ wa pyrethrum. Mũmera ũyũ nĩguo kuma tũrĩ anini nĩguo ũtũtũrĩtie kana nĩguo warĩ mũmera wa gũkũ gwitũ wa Charity. We wanarĩa cia Pareto kana hihi nĩ ũĩ mũndũ wathomithirio nĩ Pareto? Nĩ ũĩ mũciĩ warũgamirio nĩ Pareto? Niĩ ndĩ ũmwe thomithĩtio nĩ Pareto tondũ my grandfather ndakũrire na makĩria ma ĩka 10 ngĩkora my father akĩoerera agĩkorwo nĩ na akĩrĩ ona pyrethrum nyingĩ o ĩka o ta icio na no ithuĩ twagĩcituaga, nĩ ithuĩ twa harvestaga tũrĩ ciana nini na hĩndĩ ĩyo yakĩgũragwo nĩ Pyrethrum Board na nĩ Mũndũ ũtaramenya mũmera ũyũ nĩ kĩ rĩ, ararigwo maya mahũa rĩ, nĩ njũkĩ tũrarĩithĩria mahũa ĩ, kamũhe ka history nĩ ndũ ĩno na ĩkaga atĩa? Okay, Pyrethrum tũtuaga mahũa maya ũrona na Na ndũgagĩtue maingĩ mũno ũranjĩra nĩ mbia. Ĩĩ, watua mahũa maya, mahũa maya nĩmo macokaga magathiĩ thĩinĩ wa processing plant, magathiĩ maga processwo. Ma processwo maumaga chemical ĩtagwo pyrethrin ĩrĩa ĩtũmĩkaga gũthondeka insecticides. Insecticides nĩ ndawa iria twĩragwo ua mende, ua panya, ua vinginevyo. Ĩĩ, nĩ Ona iria- panya cia kwehera rĩ, nĩyo yũragaga tũtambi tũrĩa tũtũgiaga. Ĩĩ, nĩyo Ũguo yũragaga. mũndũ ndakorie nĩ kĩ. Ĩĩ, ĩno nĩyo yũragaga Ĩno tũtambi. nĩyo Ĩĩ, yũragaga a tũtambi. very natural chemical na nĩ chemical ĩmwe ya bata wa pyrethrum mũno ũkoraga kana kĩrĩa gĩtũmaga pyrethrum pyrethrin ĩkorwo ya bata gũkĩra iria ingĩ cithondekaga Cia chemical. chemical iria ithondekeirwo kĩrĩ lab kana kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, nĩ atĩ ũngĩtuĩria nĩ ũgũkora atĩ indo iria ciothe ithondeketwo chemicals iria ithondeketwo na pyrethrin citikoragwo igĩthũkia kana mĩmera yayo no ta ũndũ ũmwe na kũrĩma organically. Nĩ ũrĩa tũrauga atĩ itithũkagia maũndũ marĩa matũrugicĩirie. Exactly. Atĩ ona wahuhĩra ndũgũcoka ume na he icio tũhuhĩraga ndigũkorwo ngĩgweta brand ĩna kana na rũciũ rwake rĩ nyenje nĩ nguo no nawe rĩ ũraroka gũthiĩ thibitarĩ. Tũthiĩ ikinya ikinya rĩmwe rĩmwe. Mbeca ciarĩ kuo hĩndĩ ya mũthũngũ. Ngwenda twambe tuoe thabarĩ ĩrĩa kuma hĩndĩ ya mũthũngũ atũtigĩire ha na ha nĩ ha mbeca ciorĩire tondũ ndigwĩciria nĩwe wakuire mbia. Tiwe wakuire mbeca. Hathiangire atĩa? Okay, pyrethrum ndo ũguo ngũkwĩraga nĩ atĩ mĩgũnda ĩno yothe ũrona guothe gwakoo kũhana ũguo ũrona kũhana cuka. Ũngĩoka rĩu ũngĩakora guothe nĩ white everywhere. Nĩguo hĩndĩ ĩyo ndakwĩra nĩ hĩndĩ ya guka na hĩndĩ ya mũthee witũ tondũ rĩu my father nĩ kĩndũ 70 years old now. Rĩu koki nginya gũka kahinda ga kĩndũ 90s, arĩ 90s, ithuĩ twatũraga tũtuaga pyrethrum. Na pyrethrum nĩyo tuoĩ nĩyo source of income nginya mĩciĩ nĩyo twarĩaga nĩyo twathomaga maũndũ mothe. No nĩ gwakinyire handũ mbeca cia pyrethrum ikĩambia kwaga. Hau nĩho ndĩrenda tũmenye ciorĩire ha nĩgetha tũtikanacokie kara. Okay, Harĩa rĩu rĩ, twarũmĩirwo. rĩu okay, hĩndĩ ĩyo ta ũrĩa ngũtarĩirie nĩ atĩ ithuĩ pyrethrum ya gũkũ Endarasha twatwaraga, twarĩ na society, farmers society ĩrĩa yamĩcokanagĩrĩria ĩkoka ĩkagĩrwo nĩ ngari cia Pyrethrum Board. Kuma hau rĩu ũgakĩambia ũgagĩetera marĩhi maku. Marĩhi marĩa nĩ mambĩrĩirie kũ delay. Woi, Ũkĩgĩa karũgano ga society rĩ, nĩ tũkoĩ. Bũrũri wothe. Wothe nĩ He handũ mwathe. andũ macaire. Ĩĩ, ona iria-inĩ na kũrĩa kũngĩ no tũĩ. Nĩguo. Noguo no hau twagereire. Rĩu nĩ hathire hagĩkinya atĩ pyrethrum tũtirona mbeca. Na ti mbeca hambĩrĩirie kaũndũ ga kũndirĩ. Ti mbeca Mweri- iraga, Ĩĩ. no iraingĩra kũrĩa, Ĩĩ. marima ma kumĩra rĩ, Ĩĩ, makuma makaingĩha, Ĩĩ, makaingĩha. gũkĩra kĩrĩa kĩracoka kwĩ Gũkĩra mũrĩmi. kĩrĩa kĩracoka kwĩ mũrĩmi. Rĩu mũrĩmi agĩkinya hĩndĩ atĩ mbeca ciambia gũka ciĩ nini, ciambia kũndirĩ, nĩ ciambia kwaga, na rĩa mũico tũgĩtuĩka nĩ twaga mbeca. Na kĩndũ gĩtagũkũhe mbeca rĩ? Ĩĩ, kĩndũ gĩtagũkũhe Tunang'oa? mbeca andũ magĩka atĩa? Makĩehera. Rĩu nĩ, okay, okay, itĩri ĩno kũringana na ũrĩa woka kuma Endarasha kũu guothe woka, nĩ ũrona atĩ rĩu thaa ici andũ marĩmaga mũno waru, karati, mboga, ũguo. Nĩ bũrũri mũtanahĩre, Nĩ bũrũri wĩna mũtanahĩre rĩera mũno. rĩega, Ĩĩ, tondũ na nĩ rĩera rĩa Pareto. Ta nĩ twambe tũmenye Pareto kaĩ ĩkũraga kũ? Pareto yendaga conditions ihana atĩa? Okay, Pareto hĩndĩ ciothe yendaga highlands, yendaga kũndũ kwĩna heho, kũndũ kwĩna Mbura nyingĩ, toguo ona kwĩna mbura ona rĩu tũrĩ o Gũkũ ona mbura-inĩ. ũmũthĩ rĩ, Ĩĩ. ndĩmurangĩre. Ona heho nĩ njũĩ no ũraigua. Ndiramĩigua rĩu ndĩ mbeca-inĩ, ndĩramenya ndĩna mbeca. Kũngĩtukatuka wĩ gũkũ nĩ ũkũigua. Ndigweterera gũtuke. Okay, rĩu nĩguo ndĩrakwĩra, pyrethrum nĩ yendaga kũndũ kwĩ heho mũno, kũndũ kuraga mũno, na tondũ wa mbere pyrethrum ndĩhĩaga nĩ mbaa, na ndĩendaga, gũtirĩ kĩndũ yendaga ona kĩmwe, ndĩhũragwo ndawa cia mbaa, gũtirĩ ndawa ĩhũragwo. Yoyo nĩ ndawa. Yoyo yenyewe nĩ ndawa. Gũtirĩ kĩndũ, nĩ ngwĩciria gũtirĩ ngi ũngĩona ĩkĩrũgarũga. Gũtirĩ ona kĩndũ kĩrakũgia we. Ĩĩ, tondũ rĩu okay, nĩ mũmera ũkĩhana ũguo. Rĩu nĩguo ngũgĩtaragĩria atĩ kuma rĩu harĩa nĩho ndakwĩra nĩ harĩa andũ magĩire mbeca, nĩ harĩa ũraigua ĩ mbeca ciambirie gũkaga irĩ gũthiĩ kwĩng'ania, Ĩĩ. ikaga gũcoka kwĩ mwene. Ĩ cikĩambia gũkaga tũbeca tũnini tũnini tũnini, rĩa mũico tũkĩaga. Arĩmi aingĩ akũrũ gũkũ ũngĩmoria megũkwĩra atĩ aingĩ mateire 20,000, ũmũthĩ matũraga marakuire, ona arĩa marakuire rĩu marakuire makiugaga no marĩrĩhwo mbeca ciao nĩ pyrethrum board kĩ Mbeca mbeca ciao, na maragĩkuire matakĩrĩ maciona. Nĩ twagĩikarire ũguo kahinda karaihu gũtarĩ pyrethrum, na tũhanĩte nginya ke twariganĩrwo. In fact, ona arĩmi arĩa mararĩma thaa ici, kana rĩu arĩa twĩ nao thaa ici, nĩ arĩa aingĩ ona matimĩũĩ, tondũ aingĩ magĩciarĩtwo gũkũ thutha-inĩ. Ndĩrenda tũke haha. Rĩciria rĩa gũkorwo tũkĩriũkia mũmera ũyũ kana kũriũkia kĩrĩa, nĩkĩ kĩrakorwo gĩkĩkũgucĩrĩria we wĩ mwanjĩrĩria wa gũcokanĩrĩria arĩmi rĩ, nĩkĩ kĩrakorwo gĩkĩmũgucĩrĩria mũkauga atĩ ho haha twahĩrĩire nĩ tũgũcoka oho rĩngĩ? Nĩkĩ gĩgũtũma ũcokie kara haha ũrauga atĩ hatiathire wega? Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, pyrethrum ona harĩa yathũkĩire rĩ, ndĩathũkĩire handũ hanene, koguo mbere yayo twĩna history ya mbere ya hau yathũkĩire rĩ, wanarũma twĩna history ya kwarĩ na mbeca nyingĩ. Haya, nĩ twacokire rĩu harĩa pyrethrum ingiuga ĩracokeire rĩ, nĩ kũrokire kambuni private sector ĩraingĩrĩra kĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ twamĩũĩ no ya thirikari, na gũtikĩrĩ angĩ mangĩakĩtũgũrire pyrethrum tiga thirikari. Rĩu nĩ kũrokire kambuni private, for example rĩu ta ĩno tũraruta wĩra nayo ĩtagwo All Greens Limited. Yoka nĩ gĩũkire ĩgĩcenjia maũndũ marĩa twoĩ ma ũrĩmi, tondũ ĩrokire yamba ĩgĩũka ĩgĩtũ introduce ĩra atĩ no nginya tũkĩambe tũrĩ ĩkĩambe ĩgĩetha farmers, yetha farmers ĩgĩtũrehera contract form. Koguo tũrarĩma tũgĩtũmĩra contract form, koguo nĩ mũrasign contract na the company. Rĩu kambuni mwasign nayo company, mwasign nayo contract, nĩ kũmaanisha atĩ ũrĩa mũrĩkanĩire ndĩngĩhĩtia. Twambe tũkorwo tũkĩrora mũmera ũyũ. Hĩndĩ ĩno ũrakorwo ũkĩra andũ nĩ tũkũmũcokanĩria hamwe na twĩna kandarathi rĩ, arĩmi marawamũkĩra atĩa? Hihi arĩmi erũ, na arĩmi erũ ndĩrauga nĩ arĩmi matarĩire, no ũramera rĩu ũkai o inyuĩ ũguo kũhana twĩna maũndũ maya tũmũharĩrĩirie, arĩmi maramwamũkĩra atĩa? Okay, harĩ haritũ mũno tũkĩambĩrĩria kũhe arĩmi a mbere, tondũ watwaragĩra mũndũ mbegũ acio no ũguo akwĩra nĩyo ĩrĩa nĩ ĩno, akora ihenya ona rĩngĩ Akauga- ũgatigwo hau nja wĩ wiki nayo. Koguo nĩ kwathire o njĩra nyingĩ tũgĩbuata, tũkĩambĩrĩria tũgĩmathaitha o kahora kahora, na rĩu ithuĩ nĩ twakĩambĩrĩirie kũgĩa information tani nĩ nda na arĩa angĩ nĩ twakĩambĩrĩria amwe tũgakĩmenya pyrethrum nĩ rĩu thaa ici nĩ ĩcoketie kĩndũ. Rĩu nĩ twakĩmathaithire o kahora kahora, tũkĩamba tũkĩnyita arĩmi a mbere anini, na ta rĩu ona ũngĩrora mũrĩmi ũyũ rĩu gũkũ Gũkũ rĩu tũrĩ. Gũkũ rĩu tũrĩ ũrakora atĩ ena pyrethrum ĩrĩa ngũrũ ti nyingĩ, no ĩrĩa ahandĩte Nĩyo mũgũnda ũcio nyingĩ. wothe nĩyo. Atĩ ameonja na arenda rĩu kwandandũka. Ĩ, rĩu nĩ ekĩte atĩa? Rĩu nĩ ambĩrĩirie Nĩ kũhanda. amenyete. In fact, ona thaa ici tũraria, andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mena pyrethrum ĩrĩ gĩito-inĩ, ĩrĩ nursery bed-inĩ, kana nĩ hĩndĩ marahandire, tondũ marambĩrĩirie marambĩte gweterera arĩa mbere meke atĩa? Mambe tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Ĩ, makĩonje Mũrĩmi mũrĩmi ũyũ ũranjĩrĩria rĩ, we no nginya akorwo inyuĩ nĩgetha mũke mũke ta kambuni, no nginya akorwo he maũndũ mwakorirwo mũgĩka, ũhoro wa training, ũhoro wa kũrora new varieties, ũhoro wa kũrora thoko, ũhoro wa gwĩka atĩa, tondũ tugaga ũrĩmi witũ nĩ mbegũ njega, nĩ maintenance njega, na nĩ thoko njega. Nĩguo, nĩguo. Maũndũ macio nĩ mũrorete? Nĩ tũrorete maũndũ mau, na tũrorete nĩguo ndakwĩra tũkĩambĩrĩria harĩa rĩ, twambire gwĩta arĩmi kana kũharĩria arĩmi. Okay, kũharĩria arĩmi gũtiarĩ na thĩna, kana kũmacokanĩrĩria nĩgetha matuĩke gĩkundi nĩguo twambie tũmarĩrie hatiarĩ na thĩna. Harĩa nguga harĩ na thĩna nĩ kwambĩrĩria kwamba kuoya mbegũ, nĩ mauma gĩkundi nĩ kuoya mbegũ na mambie gwĩka atĩa? Kũhanda. No rĩu harĩa twambaga kũmeta, twambaga tũgakĩmathomithia ũhoro wa pyrethrum, ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ aingĩ ao matiakoretwo marĩ agukawe na baba we nĩo mahandaga. Nĩ mehereire. Ĩĩ, rĩu ũngĩtara kuma mĩaka ya 90s na rĩu rĩ, nona no mĩaka mĩingĩ Nĩ arĩmi erũ kũrĩ andũ rĩu. maciarĩtwo hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩ mararĩma. Koguo rĩu arĩmi acio nĩ twambire tũkĩmacokanĩrĩria, tũkĩmabundithia pyrethrum nĩ kĩ, ĩthondekaga kĩ. No ũgagĩkora atĩ matiakĩrigitwo mũno tondũ aciari ao no makĩũĩ. Na kũrĩ, okay, harĩ rĩrĩa ũraigua atĩ kũrĩ andũ makonyire pyrethrum, kũrĩ andũ matigirie tũcigo makoragwo metereire Kwĩna mwĩhoko. Gwakĩhota gũgoka ũndũ. Koguo ciana icio no Nĩ ta mũndũ ciakĩonaga. Wananyua iria rĩ, ona kũngĩthiĩ atĩa, ng'ombe no atigagia. Ng'ombe no atigagia ona Mũndũ tarĩu- wanarĩa cia kahũa ona kwathũka Ĩĩ, ona iria no rĩaka akoragwo atĩrĩ akĩmenya. Ĩĩ, ona ng'ombe ũngĩeheria ciothe nĩ ũtigagia ĩmwe ya ũnyue. Ĩmwe kĩ yaku. Koguo rĩu ona gũkũ kũrĩ o arĩmi mararĩ, ũgakora mũgũnda wake ona okorwo ti nĩmĩre wega kana ti thondekerere rĩ, harĩ o kapati gagĩtigĩtwo. Rĩu kapati kau rĩu andũ no mara o acio no marakĩonagĩra. Koguo twamera ũhoro wa pyrethrin kana ũhoro wa pyrethrum, matia ndirakĩrĩ kĩndũ Matiakũhũrire mũno. Ĩĩ, matiahũrire mũno. Magũkunyire o hanini. No kũhanda nĩkuo gwakĩrĩ na thĩna kana gwĩtĩkĩra kũmĩoya. Ngwenda twambe tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia ũhoro wa training, mbegũ na thoko. Hau nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya nĩgetha tũkĩra arĩmi ũkai mũhande rĩ, tũramenya tũrahanda mbegũ ĩgũkorwo ĩkĩmũciarĩra wega. Kwĩ mbegũ ciĩragwo ciarĩ indigenous, kwĩ mbegũ maũndũ makoretwo magĩthiĩ magĩcenjia. Mbegũ cia Pareto. Okay, rĩu rĩ, ta ũrĩa ngugaga nĩ atĩ ta kambuni ĩno rĩu twĩ nayo, kana rĩu kambuni ĩno tũrarĩma nayo thaa ici, ũrĩa yambire gwĩka, yambirie gũ train arĩmi. Na gũ train arĩmi rĩ, yatũmĩrire ĩgetha mũndũ ũthomeire ũhoro wa Ũrĩmi ngirigaca ũcio. kana ũhoro wa ũrĩmi ũyũ wa pyrethrum, na ĩgamũtũmĩra rĩu itũra rĩu, ona gũtuĩka onao no magĩũkaga na arimũ angĩ magoka mũkanyitanĩra nao. Wa mbere mambire magetha mũndũ wa itũra rĩu ũthomeire kĩ ũndũ ũrĩa ũkũhota gũcemania na arĩmi na akĩiguane na arĩmi na acoke nĩwe ũkĩũĩ arĩmi. Rĩu mũndũ ũcio wa mbere agagĩruta wĩra wa gũcokanĩrĩria andũ. Twacokanĩrĩria andũ tena, nao magĩũka na arimũ angĩ, tũgathoma. Twathoma na magakĩrwo mabata ũrĩmi ũrĩa ĩrĩmagwo na baida yayo, na rĩu the current prices ti iria rĩu ciarĩ cia mbere. Na magacoka okorwo nĩ contract form ĩrĩa ona matacainĩte, tũkamba tũgathomera ũndũ. Nyingĩ ciandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Arĩmi aya tũkamathomera, tukama Tarĩria. Tũkamatarĩria ũrĩa cireka atĩa. Kiugo he kiugo atĩ haha na ĩno haha. Ĩrauga ũna haha, ĩrauga ũna haha, ĩrauga ũna. Na arĩmi aingĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmĩenda. Haiya, ĩrauma ũguo, rĩu ũrenda kuga ciringi 200, magĩambia gwĩka atĩa, tondũ rĩu prices kũngĩtara hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo twakĩgũragĩrwo na ciringi 30, 20. Rĩrĩa makĩiguire prices cirĩ igũrũ rĩ, nĩo tũgĩkĩthondeka, tũgagĩcoka tũgathondeka mũthenya wa kũmarehera mbegũ. Mũthenya ũcio wa kũrehera mbegũ, ũgakora aingĩ nĩ mambĩrĩirie rĩu kuoya. Okay, kũrĩ makĩoyaga akaigwo nyũmba etereire ũrĩa ũngĩ woire akĩhanda eke atĩa, no gũkĩrĩ o makĩambĩrĩirie kũhanda. Na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa around last year ũguo, mũico-inĩ wa last year, na nĩ twakĩambirie kũhanda pyrethrum na andũ makĩkĩ embarrass ũndũ ũrĩa na makĩambĩrĩria kũhanda. Contract ĩno rĩ, haha nĩho ndĩrenda kũmenya. Ndĩraneo kĩ na mũkagĩra kĩ na mũkahe kĩ? Contract rĩ, tũmĩkaga contract gatagatĩ wa kambuni na mũrĩmi direct. Okay, harĩ handũ ngwendaga gũtarĩria. Hĩndĩ ĩyo ya mahũa mau ma tene rĩ, nĩ kwagĩaga rĩu ta mũrĩmi ũmwe rĩ, rĩu tuge nĩ niĩ ndĩ mũrĩmi haha, ngagũrĩra neighbor, ngamenya pyrethrum rĩngĩ hĩndĩ ĩyo society hĩndĩ ĩyo ciagũraga na kĩndũ gĩtaga flat rate. Ta rĩu okorwo nĩ ciringi icio 40 kana ciringi 30, na niĩ ngamenya ngũthiĩ njoe ya arĩmi aya angĩ othe, ngũre na ciringi 20. Niĩ ngũkorwo ndĩ broker. Ngũkorwo ndĩ broker. Hau rĩu nĩho ũbroker wokĩire. Hau nĩho broker ciokĩire, cia kwakĩrĩ o broker cia pyrethrum hĩndĩ ĩyo. Rĩu mokaga makagũra, akagũra neighbors, akamarĩha cash. Agathiĩ We agathiĩ agatwara, agathiĩ agakĩra icio ingĩ cia igũrũ. Nĩwe ũkarĩa rĩu mbeca iria nyingĩ. Ĩĩ, no rĩu ũndũ ũrĩa the good thing na kambuni ici nĩ atĩ, kana ta rĩu kambuni ĩno itũ, nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ handũ haingĩraga broker. Na haga kũingĩra ĩmwe broker kwa ĩĩ, ĩmwe. Tondũ nĩ ithuĩ tũkũrehagĩra mbegũ direct na ũga sign, tũga make contract nawe. Thĩinĩ wa contract ĩno rĩ, we ũga sign ũrĩ mũrĩmi na kambuni ĩga sign na gwa sign witness. Rĩu mwa sign ũguo rĩ, contract ĩno mũno ĩrauga atĩrĩrĩ, kana mũno ĩkorwo ĩkĩaria ũhoro wa rĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ kambuni nĩ ndamũhe mbegũ na nĩ ũkũnĩmĩra pyrethrum, na wanĩmĩra pyrethrum nani nĩ ngũkũgũrĩra we pyrethrum ĩrĩkũ. Tondũ ũndũ ũrĩa mũno arĩmi moragia nĩ atĩrĩrĩ, wandehera pyrethrum tũkwendia Gũcoka kũ? ndware kũ? Ĩĩ, nĩ ĩrĩa itũ Wenda yateirwo ngacũnwo o nĩ ĩrĩa rĩngĩ. yateirwo gũkũ mĩgũnda. Koguo ithuĩ nĩ contract ĩrĩa ĩgũkorwo kwamba nĩ heaga mũrĩmi confidence ya kũrĩma, tondũ nĩ erwo atĩ niĩ nĩ ũkangũrĩ nĩ ũkũngũrĩra pyrethrum ĩrĩa nĩ niĩ ngũkũgũrĩra pyrethrum for the next 4 years. Atĩ hena mbegũ na hena thoko. Ĩĩ, hena Rĩu niĩ mbegũ. ndĩ ta mũrĩmi ndĩrabatara o gũkũria. Ĩĩ. Aha. Ĩ, rĩu arĩmi aya rĩ, kana tuge contract ĩno yugaga atĩrĩrĩ, wa mbere rĩu thaa ici tũraheana 4 years period, ya mbere nĩ 4 years, kuma twakũhe contract nĩ 4 years, tondũ harĩ kahinda ka mĩaka 4 rĩ, contract yauga atĩ we ndũngĩenderia mũndũ ũngĩ, ũkwenderia kambuni ĩrĩkũ? O ĩno. Nayo kambuni ĩno thĩinĩ still wa thĩinĩ wa contract ĩno, nĩ tũkũhete prices, na prices ithuĩ tũkũheaga kana kambuni ĩno ĩkũhete na pyrethrin content, tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ ta rĩu ndagĩra pyrethrum kũrĩ we, ta rĩu nĩ ngũka ngagĩ sign contract. Harĩ contract nĩ ugaga atĩrĩrĩ, ndĩrarĩma nuthu ĩka, kana ndĩrarĩma quarter an acre, kana ndĩrarĩma 1 acre. 1 acre. Ũguo ndĩrabatara mbegũ cigana ũna. Koguo kambuni nĩ yũĩ atĩrĩrĩ, half an acre yumaga yumaga kiwango kĩigana kiwango ũna. Kĩigana atĩa. Kũringana na ũrĩa magũkorwo magĩgũthomithia, kambuni ĩno nĩ ĩgũgũthomithia. Ona ũrĩa no gũkorwo- ĩcoka ĩgagũbuata, nĩ ĩrĩkũhe extension services, koguo nĩ ĩrĩũkaga ĩkona pyrethrum yaku ĩkinyĩte kana hana. ĩrathiĩ wega, Ĩ, nĩ kana nĩ thaka. ũrĩa mweranire. Ĩ, koguo pyrethrum ĩno rĩ, angĩkorwo nĩ ĩgũka nĩ moĩ half an acre rĩ, yagĩrĩire kuma maybe kiro cigana ũna, kiro icio yagĩrĩire kuma rĩ, ũngĩtwara nyingĩ kũmĩkĩra gũkĩra ũguo rĩ, rĩngĩ maita merĩ matatũ ma ũrĩa yagĩrĩire kuma rĩ, kambuni no nginya yũke yũrie atĩrĩrĩ, keraumia atĩa ĩke ĩ abnormal. Kaĩ yakĩra kũringana na ũrĩa kiwango kĩrĩa Ĩ, hau rĩu nĩ kwagĩrĩire. Tũmenyaga atĩrĩrĩ, either hau nĩho twageragia kũ avoid atĩrĩrĩ, either ndũgagĩkorwo ũkĩgũrĩra andũ angĩ. Ũkĩmunya ciene. Rĩu no tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tokorwo nĩ ambĩrĩirie ũbroker ũrĩa wake, koguo haha nĩho ĩrehereria ũbroker, atĩ nĩ tũmenyaga. Nĩ reheria corruption. Ĩ, nĩ ĩreheria corruption ĩno ya ũbroker, Ya atĩ ũgũthiĩ ũgũrĩre andũ raithi, ũtwarĩre Ũke kambuni. wendie. Rĩu mũrĩmi ũrĩa rĩ, maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo namo thĩinĩ wa contract, wa mbere twauga nĩ sehemu, nĩ the size of the land. Area ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩma. Ĩ, ĩrĩa ĩngĩ nĩ duration ya Contract, twa sign contract kuma this month to this month kana this year, no kuma harĩa twambĩrĩria no nginya hakorwo harĩ mĩaka 4. Hau hangĩ rĩ, nĩ bei. Bei nĩ tũkwĩrĩte thĩinĩ wa contract form, tũgakũhe kĩndũ gĩtagwo tũkaci break na tondũ ũrĩa ngũtaragĩria nĩ atĩ ithuĩ tũkĩgĩra pyrethrum ĩno kũrĩ arĩmi, tũthiaga nayo tũgathima pyrethrin content, tũgatũmĩra mũrĩmi ũrũrũ ũcio, nĩyo tũreta pyrethrin content, tũkamũrĩha as per the contract. For example, thĩinĩ wa contract twambĩrĩirie content yambĩrĩirie 1.0% ĩgathiĩ to 2% right now. Rĩu ta gũkũ arĩmi aya mũno gũkũ gũkaga 4, 1.4, 5, 1.5, 1.6, ũrĩa ĩthiĩte mũno. Ngwenda twambe tũtithĩrie hau. Ĩ. Nĩ ũgũkorwo tũgĩcokereria rĩ, nditiganĩte nawe. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa tũkũmĩrĩma, kinye kinye ũrũrũ ũrĩa, tondũ niĩ ndiendaigua kĩndũ kĩngĩ kĩrĩmagwo nĩ ũrũrũ. Niĩ njũĩ itunda ũrĩa rĩna cama rĩ, nĩguo rĩ rĩega. Twambe tũtigie o hanini. Ĩ, nĩ wega. Mwĩroreri wakwa, nĩ ũrakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩma kĩndũ kĩrũrũ gĩkĩ, onani ndirĩa ona rĩrĩa wonaga ngĩmuramura mũgũnda. Ũmũthĩ ndirũma, ngũthiĩ njikario thĩ nũme kanyamũ ingĩrũma, tondũ ĩno no haire mũndũ wakwa wa kamera nĩ ũrabatara ũrũrũ. Ndikuga nĩkĩ, ndũgathiĩ haraya.